It's now time to present to you Stacy wa digital. The lady who camera. Werehe haha. Yeah. Ndagĩtarĩ ataroka. Werehe haha tuone. Ndagĩtarĩ nĩ akinyĩte. Nĩwe twetereire super producer rĩrĩa kabeje. Renda kamera ĩyo tuone nguo ici wĩkĩrĩte cia mwana. Ya mũbuto. Karirikana Wikareta nawe nyumba Kaigwa korera Kumareria ndahetirie Kumareria wadigire Ona wakujerera mucie Ndionaga Nakuhorera thimu Nagutumira message Nakwandikira email Natugana nawe para ndugeithagia Johera sweetie Johera baby Johera darling Todo ne jowe ni owe ni naheti Johera ni shetani waheni Ni jowe ni owe ni naheti Johera shetani yashindwe Thank you. You now officially have a father. But you guys ask KD if he doesn't have my red jacket. We exchanged. Rĩu atĩ macirĩte na mwana macenjanie nguo. Kuwa kile kuhenereria mwana. Mũndũ wĩna ID. Ũne kuhenereria mwana. That's wrong. Nĩgũcenjania twacenjania. Mwikarire thĩ na mwana mũkĩdiscuss. Akĩrĩ story iria tũrĩaga. Mwĩna mwana. Makĩrĩngĩrĩra maũndũ maitũ. Mũkĩrĩa kĩ? Baga. We na mwana no wĩna cio. Jacket ithuothe twĩna cio. Very good. No karoga makĩng'ang'a-inĩ ũkauga nĩ mwaririe. Twakĩaririe tũkĩbangana. We are going to write an apology for you to read. On air. Why? No, because ukune kuhenereria mwana. But he is okay. No, the child does not know any better. He does. He is 10. How old is he? 10. How old are you? 26.